Ukiuga atiri andika ũ kũrathimwo nĩ andũ arĩa kuma rĩu marĩkuaga me wĩra-inĩ wa Mwathani. Roho ekuga atiri nĩ arathime kũna nĩgetha mahurũkio mĩnoga yao tondũ ciĩko ciao nĩ moimĩte na thutha. Gũciarwo mwaka-inĩ wa 1934 hĩndĩ ĩrĩa mũkoroni ehandĩte kwĩgwatĩra bũrũri wa Kenya, Andrew Kabotu na Naomi Mbaire nao marĩ gatũrũ-inĩ ka wendo wao. Wendo ũcio wacũngĩrĩirie gũciarwo gwa kana ga kairĩtu na magĩkahe rĩtwa rĩa Njeri. Njeri aciarĩirwo itũra rĩa Ngii-inĩ, Kabũi, hakuhĩ na mũkũrwe wa Nyagathanga, kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Njeri nĩacokire agĩciarwo rĩngĩ na njĩra ya ũbatithio na akĩheo rĩtwa rĩa Phoebe Njeri. Njeri maciaranĩirwo na Mary Wanjikũ, Sarah Waruguru, John Mariga, Nora Wambui, Mariamu Wanjirũ, Esther Wangari, Kellen Njoki na Elzaphan Mwangi. Aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũthama thĩ, o tiga Esther Wangari na Elzaphan Mwangi. Phoebe aciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ warĩ na mũthingi mũrũmu wa Ũkristiano. Aciari ake marĩ amwe a andũ a mbere kwamũkĩra mũmishonari Dr. Clark thĩinĩ wa misheni ya Gathũki-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mĩaka-inĩ ya 1920s rĩrĩa mahĩmbĩririe Ũkristiano. Phoebe Njeri nĩagĩkũrire na wĩtĩkio mũrũmu wa Ũkristiano na ona ciana ciake iria acokire kũgĩa acirutire wĩtĩkio o ũcio. Kũrerwo gwake na gũthoma. Onia mwana mũtũrĩre mwega na ndarĩ hingo akariganĩrwo nĩguo matukũ-inĩ make mothe. Mũmishonari Reverend Dr. Clark nĩambĩrĩirie Gathũki-inĩ CMS Mission mwaka-inĩ wa 1913. Na ta ũrĩa warĩ mũtugo hĩndĩ ĩyo, handũ hothe mũmishonari athiaga ambagĩrĩria kanitha, thukuru na thibitarĩ. Phoebe Njeri arĩ ũmwe wa ciana iria ciagunĩkire na thukuru ũyũ. Nĩonanirie ũũgĩ mũnene mũno wa mathomo ma mabuku na oroho arĩ mũteng'eri njorua guoka nĩ mathako. Korwo nĩ ta rĩu wa Kabotu angĩrahĩtanĩra thahabu kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Olympics. Rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa Common Entrance nĩahĩtũkire wega mũno na agĩtwo thukuru wĩ igweta inene wa airĩtu wa Kahuhia. No na Njeri ahĩtũkĩte wega ũguo ndaingĩrire thukuru wa Kahuhia. Kũringana na ũrĩa areyugagĩra we mwene, mwarimũ wake wetagwo James Maina Mirara kana Kagoni nĩamũitagĩra mata. Mwarimũ ũyũ nĩahotire kũmũiguithia kaba kũhika na ũguo aya erĩ makĩũrĩra Nairobi na magĩthiĩ kwambĩrĩria mũtũrĩre wao wa kĩhiko. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 1951. James Maina Mirara na Njeri wa Kagoni nĩmatanahĩirwo na ciana iria nĩ Edward Gĩkonyo, Andrew Kabotu, mũtigaire Kellen Mũihũ, Reverend Alice Wangari, mũtigaire Gesho Kagoni, Johnson Mariga, Naomi Mbaire, Dan Mũgũtĩ na Dr. Elzaphan Mũro. Nyingĩ cia ciana ciake aciciaragĩra mũciĩ, akehiũhĩria na thutha wa thikũ nini agacokereria mawĩra make ma mũgũnda. Wakabotu nĩaroĩkaine na kũrera ciana ciake na ũbacĩrĩri mũnene. Hihi nĩ kumana na ũbacĩrĩri ũyũ na ateithĩtio nĩ Ngai, ciana ciake ciaricire mĩrimũ ya ũnini, kuona atĩ no mwana wake ũmwe tu mwendwo nĩ irĩ Gesho wakuire arĩ o mũnini. Wĩra wake. Mũtigaire James Kagoni nĩahingũrĩte biacara ya mũkawa mwena wa Mbotela, Nairobi. Hihi rĩ ta njĩra ya kũhũthahũthia mahũthĩro make, nĩarehire mũtumia wake nyina wa Mwangi atuĩke kashia. Twĩciragĩria haha nĩho acamire tũbeca
na kĩgĩa na wendo mũnene mũno wa gũkanatonga. Na no endete wĩra wake ũguo wa cashier, Phoebe Njeri nĩ atuire itua rĩa gũcoka na gĩcagi agatigĩrĩra atĩ famĩlĩ yake ndĩnahĩtũkĩrĩrwo nĩ ũgai wa mĩgũnda hĩndĩ ĩyo. Ũcamba wake watũmire mũciĩ wake wĩgwatĩre ng'ũndũ nene. Thutha ũcio Wakafotu ndacokire Nairobi, no ambĩrĩirie wĩra wa kũramata mũgũnda wake. Mũthuriwe ainũkaga ihinda kwa ihinda kũmũng'etia na kũng'etia ciana ciao. Phoebe Njeri arĩ ũmwe wa atumia a mbere kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa maendeleo ya wanawake rĩrĩa kĩambĩrĩirio. Njeri nĩ anyitire itemi inene mũno harĩ kuonereria atumia ũrĩa mangĩyonagĩra tũbeca na njĩra ya gũtuma ciondo. We arĩ mũtumi njorua ũũ atĩ nĩ angĩatumire kĩondo kĩmwe na akĩgemie na marangi maigana ũna na ihinda rĩa thikũ ithatũ tu. Ĩyo yarĩ njĩra yake ĩmwe ya gũthũkũma ũtungata wake kũrĩ kanitha. Maitũ Phoebe Njeri abatithĩtio arĩ mwana mwaka-inĩ wa 1935 mĩceni-inĩ ya Gathukĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo warĩ watho atĩ no nginya mũndũ angĩeyugĩire kĩrĩra nĩguo abatithio. No mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo agĩtĩkĩra Njeri abatithio arĩ o mũnini, kuona atĩ aciari ake nĩ mehandĩte wega wĩtĩkio-inĩ. Mĩaka-inĩ ya 1950 Phoebe Njeri nĩ acokire kũigĩrĩrwo moko nĩ ũrĩa warĩ mũthikabu wa Anglican warũgamĩrĩire Kenya ng'ima na Tanganyika hĩndĩ ĩyo. Mĩaka-inĩ ya 1970s Wakafotu nĩ ahonokire na mwaka-inĩ wa 1983 we na mũthuri wake makĩerũhia kĩhiko kĩao kanitha-inĩ. Aciari ao marĩ Cyrus Njuki na Agnes Njeri. Igongona rĩa ũhiki wao rĩatabanĩirio kanitha-inĩ wa St. Michael Gathukĩ-inĩ na rĩatongoragio nĩ Reverend Wilson Kamau Mwangi ũrĩa rĩu nĩ retired archdeacon na canon kuma diocese ya Thika. Nĩ acokire akĩingĩra gĩkundi kĩa Mothers Union, itua rĩrĩa aretĩagĩra kinyagia gũkua gwake. Cũcũ nĩ arendete mũno kũina nyĩmbo cia mabuku. Gacũcũ gake Jimmy Kagoni nĩ aikaraga akĩririkanaga ũrĩa marathiaga kanitha na marathiaga makĩinaga nyĩmbo marĩ barabara-inĩ. Ũndũ ũrĩa ona watũmaga rĩmwe maremwo nĩ gũkinya kanitha tene. Maita maingĩ Kagoni augaga nĩ rĩrĩa makoragĩrĩra mahunjio makĩambĩrĩria, na nyĩmbo nyingĩ cũcũ araciũĩ na mũtwe. Ndwari mũtũrĩre-inĩ wake wothe Phoebe Njeri ndarĩ akoma thibitarĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ akoretwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ndarĩ aremererwo nĩ mawĩra make ma mũciĩ. Cũcũ nĩ arendete mũno kũruga cabaci, ũndũ kũndũ gũtuĩkaga kana kũrĩ karũgano kaheanagwo atĩ nĩ arugagĩra mũriũ Dr. Elizaphan Muro, akaingĩra matatũ agathiĩ nginya Kenyatta University kũmũtwarĩra cabaci, ũndũ ũrĩa watũmĩte arata a Muro mamũnanagie atĩ aumĩte thĩinĩ wa dynasty family. No na kũrĩ ũguo, kũrĩ mwaka wa 2020 cũcũ nĩ akomire thibitarĩ thutha wa kũgĩa na thĩna wa kaigangio. Nĩ arigitirwo akĩhona na agĩcokereria na mũciĩ gwake kwĩrutĩra mawĩra make. Ũmwe wa mawĩra make ũrarĩ kwendia mbegũ cia ngandamia iria iramũheaga mbeca. Wakafotu ona arĩ na mĩaka 90 nĩ arethiagĩra bengi akaruta kana akaiga mbeca na akamenya balance ĩrĩa atigia. Ta ciumia ithatũ hĩtũku maitũ nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩtwarwo thibitarĩ. Mbica ya MRI nĩ yonanirie gathĩna ga kũhingana thĩinĩ wa mũberethi ũrĩa arigitani metaga pancreatic duct. Nĩ atwarirwo thibitarĩ wa Mathari Nyĩrĩ na akĩrigitwo na ũrigitani wa mwanya, ũrigitani ũrĩa wakinyanĩire o ũrĩa kwagĩrĩire.
no kũrĩ tarĩki 7 mweri ũyũ wa ĩnana, Wakafotu nĩagĩire na thĩna wa kũremwo nĩ kũhuhia na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kenol Hospital. Mandagĩtarĩ nĩ mamũtangĩkĩire na akĩhana ta ahorera, no kũrĩ thaa 8:30 cia mũthenya, cũcũ akĩhurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 90. Phoebe Njeri Kagoni ararathimĩtwo na ciana, tũcũcũ na tũcũkũrũ. Ararĩ nyaciara wa Joyce wa Gĩkonyo, Reverend Captain Njue, Salome Muro na angĩ aingĩ. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ mĩaka ĩrĩa arahete Wakafotu. Mwathani ũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Tukutendeleza. And I heard a voice from heaven saying, "Write this down. Blessed are those who die in the Lord from now on." Yes, says the Spirit,